Famili ya President Kibaki ahujia hamwe na maafitha a mbiraru na a borithi marokire nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Ali kũrĩa mwĩrĩ wa President ũcio wa gatatũ wa bũrũri ũkoretwo na kũũharĩria nĩ ũndũ wa thabarĩ ya mahoya na macakaya ma kĩbũrũri. Thutha ũcio mwĩrĩ ũhumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri wekĩrwo ngari-inĩ ya gũkuua mĩĩrĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene wa borithi na mbirarũ wanjĩrĩria thabarĩ umagarĩtio nĩ bamĩrĩ yake. Ũtongoretio kũrigicĩrio na kuumwo thutha nĩ maabitha a mbirarũ werekera barabara-inĩ ya Aguins Kothek mũthiũrũrũko-inĩ wa Silver Springs ũkaingĩra barabara-inĩ ya Valley wakinya Sitam ũkaingĩra barabara-inĩ ya Raf Bunche na gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia thingira-inĩ wa Iregi. Wakinya thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa kwarĩ gĩikaro gĩa Kibaki kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi ya wathani wake arĩ president, warutwo ngari-inĩ ya gũkuua mĩĩrĩ na kũigĩrĩrwo ngari-inĩ ya kũgucio na moko nĩ mbirarũ, wamũkĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta. Hĩndĩ ĩno bamĩrĩ ya Kibaki ĩrĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya thingira wa Iregi. Thutha ũcio watwarwo nyũmba-inĩ kũrĩa bamĩrĩ yake yuma na gwatabanio igongona rĩa mahoya magĩtongorio nĩ ahunjia a mbirarũ marĩ ũnyitanĩri na maabitha angĩ a mbirarũ, President na First Lady o hamwe na bamĩrĩ ĩyo ya President Kibaki. Thutha ũcio mwĩrĩ warutwo nyũmba-inĩ ĩyo ũrĩ o moko-inĩ ma mbirarũ watwarwo na kũigĩrĩrwo ngari-inĩ ya mbirarũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũkuua na ĩrĩa ĩkuaga mĩĩrĩ ya ma-president, na rĩrĩ rita rĩa mũthia mwĩrĩ wake warutwo thingira-inĩ wa Iregi umagarĩtio na kũrangĩrwo nĩ mbirarũ. Ĩmwe kwa ĩmwe waingĩra barabara-inĩ ya processional ũhetwo gĩtĩo kĩa mũndũ warĩ president na umagarĩtio nĩ amwe a andũ a nyũmba yake waikũrũkĩrio barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kũrĩa mũingĩ ũkũiyumĩrĩtie na njĩra nene kũheana gĩtĩo kĩaguo werekera mũthiũrũrũko-inĩ wa GPO waingĩra barabara-inĩ ya Uhuru Highway. Mbũtũ ya mbirarũ yumagarĩtie mwĩrĩ yerekera mũthiũrũrũko-inĩ wa Haile Selassie ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mũthiũrũrũko-inĩ wa Bunyala. Hĩndĩ ĩno nake President Uhuru Kenyatta nĩ egũkoretwo akinya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũtongoria igongona rĩa kĩbũrũri rĩa gũcakaya President Kibaki. Na thutha wa ithaa rĩmwe kuuma mwĩrĩ wa President Kibaki wauma thingira-inĩ wa Iregi, mũico mũico wakinya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na kwamũkĩrwo nĩ Akenya na ageni arĩa mokĩte gũcakaya na bũrũri, igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta. Mũthĩ wa rũciũ nĩguo mwĩrĩ wa President Kibaki ũgatwarwo thabarĩ yake ya mũthia werekeirio ũthaya mathiko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maira.